Maybe he's going through something. Who knows? And aliambia some turmoils. Ati utanitambua wacha nifike huko Kameme. Usikize tu. Wewe sikiza tu. Ujusikie ma dedication. Utanitambua. Tondu ndegwa gikia oiria. Oiria. Riu ndegwa kari kwa ngaro tararaiga woi. Ne madiune kagere athodu. Yune kagoere njaga yake. Ya igongona.Zetiguo. Yes. Na ndio kio na njira aje yeruta kumenyera maundu. Because we have seen things. Yes. Yeah, in this world. Yes. Yeah, we've seen things. Yeah. Nagotiro domogeni. Tire no mo tare wono. In fact, you are supposed to laugh off. Yes. Some of these things that happen in life. Yeah, there was a man who told me that he got married for a single day. Yes. Yeah. One day. Muthenya umwe na muiretu ucio by the way atigireire ni mathie nginya gwa ciari uria ngona kairetu kega mwaka wa murakoti na no akimenya kaida karari ho kwi maundu mataratengagirirwo marathiago kahora kahora. Yes. Muiretu aye gutindika ngurana rurikira ndirenda tombe tuthie tukamenya ki mucie ukamenya mucie ukimenyana kana aciari. Yes. Na uithie na ukimenyana na aciari ri na githie no ngo ugithie moko matheri kai urwaigwa ingirete irima gutiga guoya no nginya tige guoya to nginya tige guoya kaya gitagitonya kure na megucoka magithie nginya na mundu gwitwo muciari wake ndegugithie wika riu magithie na makionio nginya what we call the care there. Yes. Na megucie na mwati na harika tondu mutingigicioro uguo na mugicoke hihi mugitindike mitaratara ta kwa muiretu uriku ucio ta kwa muiretu ucio. Yes. Alisina titana tukasi ati turari horo wa miaka ya kariuki wake arutara indo mendanaga nani. No, it's just some few years back. The guy told me that he got married for a single day. Yes. Yeah. Mauma kura kwa muiretu. Nimekuma ku kwa muiretu. Na machoke riu agicoka na githindu kihetwo kindu waku riu andu ni ambiria wituika mutumia waku nda tuika mutumia waku moyo wewe naigwa mwate na harika ri. Yes. Ucio agitwo mutumia agitwo mutumia na ni tondu by the mundu ndukire wa muhikia ringi ni hindi agiuka na no wa muinukia ri. You know the man was expecting that the lady was supposed to cook. Yes. Yeah. Na kioja kira marugaga ri riu after riu mauma kuria kuria ri mati akiuma kuria riu ni macoka ri mati agicoka muthenya ucio ri the same day. Yes. Magitikana na aciari yao aciari yao meinukira agiuka na muiretu haka west ti wayuka nake aigeterera nake ri muiretu hwaini eketia akeruge akara muiretu dararuga Muritu dareka atia dararuga by the way aikemuria riu kai what's up why not cooking. The lady was there seated there said that she's very tired. Yes. Ati ndamuma muthenya munene akiraga gwika ati akiraga gukaranga mukimo mokete na gutondu muthuri endago mukimo ucio wike atia ukarangwo tondu makirutire nako kuria ucio noguo ndura mwana kendaga munene ugikaranga na mwana ke mwega and I decided I'll do it myself. Let me do it myself. Yes. Yeah. Ingira riko. Muiretu ale hali giteini. Anyita. Yes. Zimoine. Yes, na mare kire kija kwaria na aciari no kwaria manaria. Ni mukinyire ni mwakinya ni na ithu twakinya. Na ma sister make. Ingira riko agikaraga kamukimo wega. Na akimwekere akikira nginya muiretu riu ni mutumia wake akimwekera agicoka akiruga kanyamu gagetagwo kiria agetagwo atia tiga miro he kanyamu kage chocolate ni chocolate akiruga chocolate ndu muthenya ucio kana tari muthenya munene hariirie tondu ri muiretu ni agukiri akiri haha ruga ga chocolate na riu ndi andu aya akiria award. Yeah. No, they always see us. I've always told you that. Yes. Yeah. Ogwe ngira gikuhonoketie muno no ugo nduri wa wadi. Yeah. Cannot be understood. I am not inside there. Oh, you know. Yes. We ni kwamba kumenya wamba kuyangari ugatwarithia. Wathie na unegetho ukeke atia. Ukagure. Muthogorane. No ndungithogora utambite kuhura savi. Kwi andu maguragira gicegu. Yes. No me akagira cia ward. Ni mendete muno kumigurira iki. Muno. Kuringana na kindu gitagwo the teaching. Yeah, their beliefs. Yes. You know, for us, we believe in eating and saying whether it is good or not. Tasty. It is tasty. Before you pay. Thogora to maitho. Atiriri we uranyona ngitonya mukawa kwa bati kuri hambere. Ona irabu tutakiendaga.
Tiapa unalipa ndio usiwe. Totienda kwa kweli. Whether now advance ticket. Advance ticket no. Kora kuigwa kora wali ndithi yako. Asa. Yes. We are old school. Yes. Yeah. You pay what you are seeing. I'm telling you. Yes. And what you have experienced. So the guy decided let me cook. Yes. And he cooked. And he served even the lady. Anyita. Na mwiretu agikatia. Akerea. Ndakwa akuria. Akuria tu. Akerea na githamba. Na kia hinda ria gukoma magikoma. Magiukira rucine. The boy thought magithiete Saturday, now it is on Sunday. The boy expected that the guy will wake up very early in the morning. Yes. And cook na mehariria mathie church. Mathie kanitha. Now the girl did not wake up. Yes. Yeah. She was still very tired. No, she was tired and she said that she's not waking up. Yes. Yeah. And the guy decided now to be the man. Yes. Yeah. And go to the church. Go to church. No. Amo confront. Amori primad. Oh, kera da gwatha oh kera. Ene andu akiugo. Eni. Na ndai bono ya thino wa ngune ngwana komeruta thino wa Jesu. Oh kera. Oh kera leu. Yes. Anyita. Pwede tu akamwera we. Olimoto osio. Shout. Magiokanirira. Mokanirira ri. The boy decided, kagitiga no horo riku. Oyo. Ne andu aya makome soft. Tagi kama mwaura. Kama mwaura ne andu mundu wa muthemba ucio. Ndungiona kine uria ngikoro bukora kinegena. Ucio ngikora kinegena ngikimenya tigi kama. The tiguo. Yes. Ciria riu kirekanie ndethambe thie ki. Kanitha. Na akaruga cai. Mwanake. Ucio ngwiraga timo cera. Akiruga ki? Cai. Ruga cai. No cio ngagitiga hau. Agithie ki? Kanitha. Agithie kanitha. Agicoka. Ndakorire muiritu ucio. Ni athiete. Ya. Akaenda. Yes. Ni ahurire nginya aciari ake. Na akamera matingihotana. Muiritu riu. Akamwira uria ona matingihotana na mwana kio. Ndana ni mundu wa marakara. Na ni mundu urakaraga na ihenya. Na ndaramuyi uguo. Na ni mundu ukumanaga. Yes. And she left. Yes. Yeah. Riu ona kira kia mutura muno ri. He did not consummate. No, guys are seeing dust okay. What's the idea? That must be a man of one. No, it is. How now? No, it is not. You know, when you are told let's go first of all, sijui akatugekea kate ali. Hey, ndio kumenya ona muthenya ucio no ukinya na uikare oro. He did not consummate. Yes. Yeah, but he's a married man now. Who's living a happy life. Yes. And tigaro kore itangi kwira no ri. Ndo dia ndo maheaga no gukira. Ndi majira atundu ni murata guo. Ko ale mundu njui. Ona ni mundu ramenya wega piu. No kore rugano ruga kihete miaka-ini ya 2011 hau uguo. Ndurite ngirite na ruo. Ndakira ndirona ndangigiria ndiruheane. Riu thaici. Oh, he so does. Tondu situation ni agicenjirie. Atiriri. And ndumwa ogenagia akene atiriri. Riu ni ikarire maicora maguo ni gwika atia? Guikarwo. Ni guikarwo. Agaikara guku ni thi. Ni thi no riu ndendetire guikara ukristo ucio aikarite mbere. No ndie nduramuteithia muno guku thi. Ngwĩcia manyuere we anegeretwo ri. Yale na tofauti kidogo. Yes. That's the reason why. Yes. He's a friend of yours and also a friend of mine. But you know, ni gicokagiriria mici. Ucio endiro kire kundirira ni ndakemwirira uria angekire. Agikimwira tute mutumia ucio na gutikana thio ku. Na ona indo iria marutite iriganire. Ni ndamwirira iriganire no magikenda gucokia ri. Magacokia. Nao nia. Matire menya gunyia. Ono muthi na muko ucio ndi ahikire. Makenda kuria maita meri.
Gwĩcia gautire ri manyita thutha uyu ri. Ni makamenya kiria marire. Yes. Ni tukwaria na mundu gwitwo ria na kigoci wa Waimeri. Na Irungu wa Kirere. Na mundu gwitwo Acira Kivoi. Tumoria andu aria kugituika ni gwatwaritwo mwate na harikari. Na mukionio kiara ri. Na mutumia ucio agicoka akihinga na mutiekire atiri. Icianyu itiacokirio. Indo icio ciacokirio. No andu thiku ici ni akoroku muno. Itiacokirio ri. Mwaguo gwika atia? Yes. Inyo mukero tondu tinyo mwari na thina ri. Yes. Inyo uti undu mungika. Aria nio mabataire guka kumucokeria. Mutingetia. Inyo no we no decide kwaga gwitia. Ndwendi igero no cietio no ndemetirie. We. Ni. No thimo. Ate thimo. Maundu mangi ni thimo. Kuma 2011 nginya riu ni thimo. Tira andu authi kuona maitho kwa maitho ni thimo. Mo iretu akihikire. Maundu ma thimo muthuri. Ni thimo. Sa audogitio na thimo. Ni thimo. Tira turathi guikaraki. Ni muguthi muikare thi nigetha riu muke. Ai kwa iretu anyu ni ahikire. Muke murania ni ki kiarehe to ni ki gya gucokio. Thikereria ai kwa iretu anyu ni ahikire no nginya gukorwo ni mwaraceirio ri. Mukoretwo mugikate na indo icio na cima uthoni thiete uri ungi. Tondu mugare heirwo nigetha murage uthoni officially. Mutakiuragite. Ni thimo matharau. Ni thimo. Mutuanie matharau na ni tumone matharau. Ukimwitaga we. We haro. Reitho wa Njambi. Itawa Manze Mwaka meme. Nende muthikagiriria muno hwaini. Ukwenda ate Mansaimo. Ona ndie na maundu maingi. Ndu tukigwa thimo mwahurira mutugecia gwina kindu twaria kou kwanyu. Reke njuge thiku ici itire yago ni mahingire. Nguragia atiri mutikiri oho. Ithuĩ tũrĩ ho tũtirĩ na kaũru. O wega. O wega. Njambi ahana atia? Njambi arĩ o kuo kaĩ mũyaine na Njambi. Nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ndĩmũĩ. Njambi arĩ o kuo ndarĩ na kaũru ona tũrarĩtie nake hwaĩ wa ira. Nĩ tũiguaga nĩ ahikire. No na ngũhũra kũũria atĩrĩrĩ ndũmĩtwo tondũ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo. Ngũragia atĩrĩrĩ kaĩ ũkĩrĩaga kĩagararũ? Ndinanyita wega muthuri ndeto icio. Kiri marimira Gikuyu. No gucokerera gikorĩaga kĩagararũ. Tondu riu ri kuria ithuĩ twagĩkiririe o ũguo twetereire ndeto ciume. Tũkugaga atĩrĩrĩ mwate na harika icio na kĩara kĩrĩa gaikĩtio rĩ. Nĩ ihũndũrwo muthuri. Okorwo ti ũguo we magauti marĩa megũkũnyita we nĩ marĩa. Kamare otaro wacabania namo. No njigua andu ndonyuaga no nimo megũkũnyita we. Ndeto icio ndikwenda na ndukanahũre thimu itanathi ũrĩ thwagwo mũgongo na mũiko we. Ũrĩ komaga ũkiuga kome no nginya ũrĩhuaga ihũni ithatũ we. Kwandĩka message kũgwa kamemete ũrĩire thimũ kũnduma. Warumo no. Ewa wale indo ciana nĩguo warumo. No kaimia nda hau. Kuma 2011 ndio turana mwathe na harika ciana nĩkĩwĩkaga nacio. Tondu ndiakuonete waikirehwo ri ndeto icio tutingĩaria nawe. Tibata utire tukiaria nawe. Kama nĩ harika rĩakwa. Niguo abataire mwire oke we anjire ndeto icio we uranjira. Urakirwo nĩkĩ ko gĩkĩendia mũirĩtu maita merĩ. Agũthiaga ũguo Gĩkũyũ-inĩ. Ndeto icio ndakũra na ndikwenda na nĩngũrenga thimũ ĩno yaku rĩu. Ndikwenda ndeto icio rĩngĩ. Na ũkĩrenga ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ambia kwĩrora ngauti. Arũcio mendaga ũguo. Thimũ. Watiriri batulite na mũirĩtu nĩ wahikithirie. Rĩa kerĩ na ũkĩrĩa kwanja indo ũkĩamũkĩra na mũkĩrĩa. Na mũkĩrĩa. Mendaga kũririkanio nao na kĩrĩa. Na thimũ. Ũgĩtinda ũkĩhatigiti haha atĩ mwathiĩ kũmakora. Wathiĩ kũmakora kĩ? Wakari nĩ thimũ. Na tina gĩtĩo. Komurio muria. Nĩ kũndimandi mũrandimandi. Kamuthuri ũrĩa na methia ĩrĩ ta thambara muthuri ũyũ. Ukorera Njambi maita maigana. Uramuri. Ukorera maita maigana muthuri ũyũ. Mũndũ ũmwe. Ukorera maita maigana. Moragia guo rĩ. Akamenya nĩ mume. Mumenya. Mumenye. Enda alafu rĩu ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ
this man, your friend, did not consummate. Yes, that is another great mistake. Yes. He did not consummate. Yes. So if the girl was virgin, she left virgin and married virgin. Yes. Yeah, another boy. Kwa kila kedo ona mwatana hari keresia kwa iso ni mugotigaga ni undu wake. Hatire kindu mufataire gutiga ri. Inde mukuwe indo ciothe nginya kira mwiki. Nginya gekunori. Nginya kira kindu. Nginya kindu nginya cia kuhingura gate. Okorwo he kindu mwatigite kou. Cio ciothe cia guokwa. No ni tukuria uria tutigete uthorete ha coke twiro tutumi. Wajira kimo. Tukuria cia. Asante. Ti muige wa gathagu. Ni most andora makoragwo me thini wa power. Yes. Na eka undu guonete guku Facebook, which was very insightful. Yes. Na nwega andu magaikara makiririkanaga ati Kenya is not in isolation. Na Kenya ni bururi, onako ni bururi wefungitie, kwi mabũrũri tuonete maundu na tukonora maundu macokete guthie na guikara. Njugi atiriri, ni turonire Kipchumba Murkomen yes. Na maundu maria arakiugire arakiuga ungekionwo ono ki demonstrate hakuwe na borithi wagirirwo rathu etiku yes na twikuge ciugo icio ciake ni ciugo ndito ati ciugo cingioererwo oroguo na itheru yes tondu ni ciugo ingituma muingi wa bururi uyu wage kindu gitagwo mwihoko thiini wa borithi that is one thing tondu ni gukoretwo na excesses tondu tariu muthenya wa maandamano ni tuonire anake na iretu mathiete ha central makiwa ni marenda kuona rumu iria mwanake ucio ekire orageirwo no ringi na ringi andu wega marikia gutonya thiini wa kindu gitagwo wathani-ini ni kugaruruka magarurukaga mundu wari muhunjia akagaruruka mundu wari mwitikia akagaruruka ndio kuona na mundu wari na mundu ucio geka atia ugathira no thiini wa thiri in fact na muno ona thiini wa Africa tondu kugu ikoretwo muno na andu aria metagwo athani a githuri no wega tugaikara tukiririkanaga atetite ne turari na mundu etagwo Hosni Mubarak yes uciari wa haha Egypt wanyita na amuthuri ucio muico atwireirwo kioho kia maica na ari president yes wanyita kuma hau ri ni tuwe mundu ta Omar al-Bashir urari o haha ona thaa icio ndigwiciria ni mutuire na mundu ucio aturite agadamizete andu na kwihoka kindu gitagwo power wanyita ni hari mundu ungi uretagwo Laurent Gbagbo Laurent Gbagbo ngwiciona ni ukimui na mundu uyu tugaga ati not even the banker na elite squad yake ya musevire ni twari na mundu etagwo Muammar Gaddafi there was Yahya Jammeh yes andu aya othe ni andu mehokete na makarora kindu gitagwo power iria higo mari power ine iria mayildaga mahinda macio yes but no nyende kuririkania ona mundu ta Murkomen yes ati history will judge him history ni kamujudge tondu for one katagwire atiriri ti mundu nomo kana ti mundu ogwo muhuthu ungihota gukirira a police station na gutwike ati ni aiya kindu gitagwo micinga is not just every Tom Dick and Harry ungitonya atwike ati ni atonya kindu gitagwo police station ni amemudia mwaki ona kana ni aiya you getting it yes ti mundu oro uguo ni dawe tutingukirwo ati tondu ati ni twarakara ona kugerera hau ati gwiciria gutonya oro uguo ati tuigire ha ha centro na tuturege tugereire hau etathi hau by the way thaici ona ndukarumane muno umete ngoma ici o uguo tu ukihituka hau ngoma agia muthigari mugiku waigua kiria waigua yes o uguo tu ni kuiganu ona mugikorwo mwitwendi yes ni kuiganu muone ngangambute so is not every Tom Dick and Harry ungukira rucine leke atongoria itu ginya ameguku gikuyu-ini matige gutwika drunk with power yes metikire tu o kureka ngai amaririe thiini wao tondu ngai no araria amaririe acokie umundu uria wariho matige uhoro wa kuona power tondu power is transient yes ati uhoro wa wathani na githuri na andu na gukorwa ati niwe wihona niwe urathana ndungitura wathanite asa ona kungithia atia ndungitura wathanite can I tell you something gwire atiriri ati
ona korwo waheo mahinda maria maingĩ mũno na miaka mĩingĩ mũno nĩ Ngai ndigwĩciria mũndũ normally na mũndũ no angerie miaka 120 aca koguo ndũrĩ hingo ngĩathana to eternity ate we nĩ wogũtũra wĩ hau ate nĩ wogũtũra wĩ hau andũ nĩ memenyerere mũno tondũ maũndũ mamwe nĩ marĩũka ona atati aitu aya Gĩkũyũ andũ nĩ memenyerere mũno mtu ajichunge sana mĩario ĩrĩa araria tondũ nĩ harĩ rebound there is what we call boomerang yes ate ni wona waikio guo it is gonna come back yes ciugo imwe nika mahaunt one day one time tondũ ũndũ ũcio ũraririo nĩ waziri no ũndũ waguo gũkĩrĩrwo na hinya mũnene mũno mũno makĩria na hinya mũnene tondũ gũtuĩkĩte tondũ hena rĩrĩ nĩ harĩ andũ arĩa tũreta goons wanyita na nĩ harĩ arũrũngani no nginya tu separate andũ acio marĩ erĩ yes mũndũ wĩtagwo guni na mũndũ wĩtagwo mũrũrũngani andũ acio no nginya meke atĩa maseparate mũndũ ũyũ wathiĩ maandamano ma thayũ rĩ ucio nĩ ũmwe mũndũ mũtiganu ũyũ ũngĩ nake ũroka gũthũkangia indo rĩ ucio nĩ ũngĩ na mũtiganu no ũyũ ũroka gũthũkangia indo nĩwe wagĩrĩirwo kuumwo thutha na nyitwo na kwahoteka rĩ ucio na nĩ ahũrwo rithathi gũtirĩ kĩũria tũngĩũria but you cannot tell me ate wokĩra tu rũcinĩ rũmwe watuĩka nguni tariũ kwaria ũhoro wa mabiũ wenda kũnjĩra Njaina nĩwe mwanake haha no okĩre rũcinĩ rũmwe na atuĩke nguni gũtirĩ ati owe mũthĩ ũmuone taũni ya Kĩanda kũrĩa kĩbunja matuka makĩbunja supermarket metagwo goons goons tondũ kaingĩ na kaingĩ makoragwo marĩ aingĩ koguo nĩ makoragwo na nginya structure yao na nĩ marĩ nginya command etiguo those are the people borithia magũkorwo aiko nĩ mahota kũgĩra mwanake na gũkũ Homa Bay nĩo magũkorwo magĩtwĩra andũ aya nĩa who are these people andũ arĩa mareire supermarket ya Ruiru who are these people tondũ tukĩrĩ na rũhonge rwa intelligence na ndũngĩnjĩra atĩ mũndũ no aime Kĩrĩnyaga aume Mũrang'a aime Nyĩrĩ na oka gwĩka ciĩko cio maramari na waganu akuĩte kĩbande acoke agĩtige hau gũtirĩ you just tell me macio namo nĩ marĩa metagwo nĩmo macio nĩmo no kwĩ maũndũ matararĩa ona ũngĩtwĩra atĩa mũici na ndigũkũhitha ona ndiĩ ndona mũici ahũrĩtwo akarutwo kĩbande matikoragwo akuĩte kĩbande matikoragwo ũngĩkua atĩa kĩbande na ona gũragio wewe wako uigua atĩ nĩ waku tondũ ndarĩ anything ndarĩ na document one mwe ona ũngĩkarora nginya rĩrĩa arĩa makonaga thimũ karĩa getagwo kamũrika ũkanja ihũre rwĩmbo karĩa kanini ũka mwanake oka no tũthomithie na tũgũtuĩka goons nĩ mwanake na nĩ aranegenaga tondũ akauga atĩrĩrĩ nĩ erĩgĩte kũgĩa na birthday na birthday na akĩgĩa na birthday rĩ ne kĩringana na mũthenya warĩ wa Friday na birthday kwanja yũkĩte gwĩringanĩte itiga iria cia kũboci nĩ kwa andũ mabocaga birthday ya Monday gwoka Friday nĩgetha atĩ nĩ ũndũ wa sherehe wa sherehe nĩ kwĩ birthday ringanaga ohoka mũthenya ũcio wa Friday nĩguo wa birthday yaku nĩguo wa birthday yaku ona ũkĩandĩkĩra andũ ndũtindaga rĩu ũkĩandĩka maũndũ maingĩ ũmeraga today is my birthday no ici ingĩ nĩ wandĩkaga Monday ũgakiuga rĩu umuthi nĩ birthday yakwa no nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũrĩanĩra mũthenya ngawarĩ ũkĩmataragĩria nĩkũ nĩ tondũ birthday yakwa ĩbataire gũkorwo ĩrĩ Monday no nĩ ũndũ wa maũndũ ma Monday ona tũmĩcokie thutha Friday tũcoke Friday koguo mũkamĩka ĩtarĩ nginyu nĩgetha ũhocerwo ndũkuona tũkũhe mbeca nĩkũhĩtũkĩra Mshwari ndũkuona maũndũ ma mũthemba ũcio no rĩu ũyũ yake aringanĩte na Friday ti ũndũ ũkoragwo wĩ mwega ta ũcio mũthuri especially when you are a young man or even when you are a young lady ndũkuona ũcio nĩ ũkaga wega mũno tondũ ndũramĩforce wanyita na ĩkĩambĩrĩria gũgĩta andũ arata ake wanyita na gatagatĩ ka arata ake rĩ thĩ ndũgũkĩmenya hena girlfriend yake thĩ ndũgũkĩona gatagatĩ gake
arata ake na riu ona murato wake ugwitwo Garo Fred ona no kumusuggestira kuria birthday yagirire guko kuria gwikiro venue yes wanyita na kuma hau riu ninge ni kwambiriria gukibanga na ne venue wanyita ndonaga tene ni ciakoragwo na reservation hethe ndire mwakirisa murisavaga nacio yes nirukuona na makirisafu ni undu wa muthenya wa Friday magicoka magikibanga ri mwana kene arebanga kaingi na kaingi mutibanga kiria mukuria birthday icio cianake kaingi na kaingi mubanga kiria mugwika atia mugukunda tondu riu na mana mako mandikitwo ni mberanaga we drinks cia bereri yes is upon the birthday boy wanyita yes riu akauga atiriri mwana kioyo mumuteithiriria muno wa kubanga maundu maya ari ginya financially is the lady yes is the girl wanyita yes na magicagura ginya nguo iria cietagwo ki matonyo maria andu magagike ndu kwi wana muingi muno thigucia etagwo thimu one thimu icio ndu tutia cikorire no anyita magicagura ginya matonyo maria magekira ni undu wa muthenya uriku ucio wa muthenya ucio riu kirega gitigara niki zeti keki nigetha birthday gikinyanire ni betha birthday kiatia ikinyanire no rarehe keki sinidem of course ni atakuja na nini na keki na keki ne kurugithio tete kwa gwika atia kurugithio na gikirugithio na makiuga ona keki ni o makegirira anyita yeah with a small car yes they are going to fetch it with Uber anyita yeah ithe ndo kuona yes na keki gwitweka ni kugirwo no ni muiretu ne kugira keki yes nigetha ikiwa ikija mathaa matha igiriri nigetha champagne etagwo champagne yes ihingurwo na makene na maithe happy birthday na wakungwile si unaona yes and now it was the girl yes akiuma mathaa makindo thaa inyanya nigetha athie oeki keki athioe keki tondu ndiakire hakuhi na agikoya ngari ici cietagwo cia ki cia tegithi ici cia online nigetha athioke na keki agioka na keki ri keki ndiri thina ona endage gakinya mbere kana ya no hare kuria ikaigwo kana no kuria gekatia ikaigwo please na ndeguthie wika acha hata enda peke yake yes meguthie na another girl muratawe it's a big day for the boyfriend of course for the boyfriend yes and they went to fetch the what the cake and they took that one Uber yes and they left yes anyita along with the way mubuna toyo mena keri akihorirwo ni an old friend yes wake of course he's on a Friday and the old friend must have been a man and akimera magere handu haria riu mari akimera haria uyu ari along the way akimera to mukihitukire hana agiko mugithiete na guku tondu ona ni no amenya ikoragwo by the way ona wira mundu by the what a coincidence yes what a coincidence atene ndekoro na ni de area no ihinda rio urahitukira haha ikoragwo undu wa muthemba tucio no happen ni wikoraga wi muta fulani ukihitukira kundu fulani ugecire reke hurire mundu fulani no kwendaga ringi ona uthie haria ari nake agakwira ona ke ukite kuria we uri ukona muthako ucio no wahutha muno no kagira ni weiga yes na kindu ta mathaini mathaa mugwanja ri they were there yes now the girl and the other girl yes and now they met this old friend yes aikemera na toni mathaa maranjiri eto maikarethi abai murume kanyamu aikemera na ni keki ithio tugirite boyfriend yoyo ena birthday ono cia kemera fine that's good yes I can even join you wanyita I know aikemera toni mathaa maranjiri and birthday rigio kwa hwaini ri kai tutangiamba turume kanyama tiguo yes he's a good man na maikiwa no sa ni sawa ndio kuona kaingi na kaingi nyama iruma guku itikira buine na githitira buine mugaikara hare iguru nigetha mucuthagie ki
mundu wa mwikirira nyama kana ararĩa nyama yanyu katigo nyonaga nyonaga igicino harĩa racinirwo andu aingi mekira nyama nyonaga mambatakĩra igũrũ macũthagie kũrĩa thĩ nigetha maroe kana ũrĩa nĩareka atĩa nĩareka nĩarendia nyama ĩrĩa mũgwĩkĩrĩte agĩtinagĩria andũ angĩ arĩa moka ndũĩ andũ acio no wa nyama me iũndũ nyama ĩno wekĩra nĩo matinagĩria mũndũ atĩ aronje ndũkuona yes so they sat and they decided mbere ya nyama ĩhĩte it's still too early. It's too early. Yeah. Why don't we take just kanyamu kanini? Kanini. Anyita. Yes. Nama nwe kuma thaa mũgwanja nginya mathaa-inĩ ma thaa kenda. Kuma thaa mũgwanja nginya thĩinĩ mathaa kenda harĩ. They were feeling highly and feeling good. Yes. Feeling highly and good. And the lady started saying that hazishiki. Mayo masoti. Ukoigua ati hazishiki. Leu menya leu. Nikatambe. Yes. Kaende. Kwe mundu ureruta mikanya igethi. Wanyita. Yes. Nundu wa mashoti majaga maisha. Nero kuona. Yes. Kwetukirio kou. Na wamenya niki andu mambereria guka ndu ni Friday. Ni kwambereria guchika DJ na kene ambereria kwara indo. Haria. Ndetiguo. Cia rwimbo. Cia rwimbo. Ambereria kwara indo cia rwimbo. Agiakagia matawa riu makuu thiini. Ekiwe kinya 10 kai gutaga kiambiriria gutuika riu kwega no anyita yes ni mekuria ugai mekuria tu ni irashika muno ugai ni ireka atia irashika kwina keki iragirwo ugai na keki ne kugirwo gutuma no riu ti aya riu ti moiretu asa ti aya riu mekugira keki asa ne kuhuranirwo thimo riu ningikirwo ngari nenge irehwo hauma mari oyo muthuri aikimera riu ri tondu na ni agiuka na reke tumeige ngari-ini yakwa hiandaka and they kept it there yes in that car yes and mwanake ucio araigaga atiriri keki yake ri iria ngukureherwo ri ndaimire ameonete uguo na ritho ndamionire uguo na ritho muthenya ucio ndamionire uguo na ritho nginya no muthi ndari ameona girlfriend ni akumuona reke tuge ona kende kuoneka muthenya ucio ero ni Kenya ona kende kuoneka muthenya ucio no ndi kuoneka the following day mundu mutu wake muno yes yes and makira me atimeranirie atiriri mundu uyu menake tonda ikaraga haraihu ri athie agethambe na acenjie nigetha meke atia acoke amoe amatware hamwe na keki mathie nao gwake kwa mundu uyu ni kwa meguthie nigetha thambe macoke meke like he's a single man maumanie yes I cannot for them. Yes. It is unforthomable. Yes. Yeah. It was never to be. Mwanake ucio ni ndĩrecira arĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Ngwĩciria nĩ ũramemagia borithi. No nginya akorwo nĩwe. Arabu ũndũ wa magegania matioyaga thimũ. Mahũrire thimũ nginya igĩthiĩ mũtenja. Yes. Cia andũ arĩkũ? Ciaya. Tondũ mwanake nĩ akĩmenyire ũrĩa ũgĩrire keki. Nginya magĩthiĩ borithi. Kũripoti. Yes. Borithi makĩmera tũtiandĩkaga ũndũ mathaa matakinyĩte 24. Andũ acio nĩ megũka nĩ mekuoneka. Coincidentally. Yes. The following morning. Yes. Kĩndũ mathaa atĩ mathaa 4. Magĩakia thimũ. They were on. Yes. Yeah. With the cake. Yes. And I cannot imagine. Yes. Maybe our sister Teresa here can tell us maybe what could have been going through the minds of those girls. Yes. Yeah, Todo, she's the lady here. Todo, I think the guy was one of the guys, or one of the fellas. Arĩa maraspihedaga kĩndũ gĩtagwo mĩrũrũngano makĩrumaga borithi nĩgetha arathwo nĩ ũndũ wa matungu marĩa ararĩ namo rĩruo on his big day. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ mũthenya nĩ wa mathaa maigana 24 nona mathaa 22 you fear women. Yes. Nona maya mangĩ merĩ matigara still fear women. Yes.
And these young men are seeing dust. No, they are seeing dust. Metereire keki na DJ na rwimbo. Gaturitairo turaira guku. On Friday. We na arata ku magwetereire. Onya itagwo Bogi. Bogi yaku igwe yukite yothe na maroko mundu na girlfriend yake. Maka unajua leo ni you just leave that to imagination. Yakikorwo mararire ku. Leo ni birthday ya Justo. You leave it to imagination. Yes. Na no yandu no nyuago gate track of time. Yes. Gucio na manyuro magiciraga ni magwika atia. No marithie. Na ndeci ona ndecira ona kura kwa mwana ke uria mathie ri. Mathire ake marutira kenyamu. Akimeraga mwire ndithambite ri. Rikaga igike mugutha mundu cotigire igire. Agicoka ngimekirira bluetooth. Macenjagie rwimbo. Yes. Na thimu ciao. Macenjagie rwimbo. Gucio makibreak ri. Ndigwiciria ni mamenyire. Make break. Yes. Uyu nake hiya kiona ona andu ari nao ri. Tondu we no akorwo atabreakite. Ona ngikorwo we atabreakite ri. We no wende gutinda kumatwara. No wende gutinda ukiruta wira ucio. Ithe tio ho eta morie ta hitira yoritie Ngai atiriri. Ona tondu we uga ni uheanaga ri. Gaka ri. Toto nwe wanengera kweli. Ndio kuria mukumbi oguo. Toto nene ndona toto ni twambulekera ite-ini cia kwari. Yes. Toto nwe weka. Na gikorwo ni metekira kwamba kudamera hari andi moka ri. Of course. Metekira ndamera njikire ndimekirerio mamba guikara thi ri. Na nikio ngwirira ndungithie kuhenia muiritu to na nyina waka ri. They are always friendly. Yes. Yeah. And perceptive and receptive. Ule kwa uguo guthi kumuhenya ndeto cia mundu ungi, that is a lot of work. Muhejo ya break. Break ni oguo. Yes. Tukurute wira. Tukiana ngano cia mwana cio.